Tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũramĩambĩrĩria haha Nairobi gatagatĩ tũtuĩkanie matũra tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Kiambu, itũra rĩoĩkaine ta Ndeiya. Itũra rĩrĩ rĩetirwo Ndeiya nĩ gũkorwo nĩ mũhaka-inĩ wa Gĩkũyũ na Ũkabi-inĩ, kũrĩa Gĩkũyũ gĩathiaga mũthenya wa ũtukũ kana gĩathiaga mathaa ma hwaĩ-inĩ, gĩathiaga kũiya ng'ombe. Maugaga ona gwatuka no ndĩrĩiya ng'ombe, ona gwatuka no ndĩiya ng'ombe, nĩkĩo itũra rĩrĩ rĩetirwo Ndeiya. Twathiĩ itũra rĩrĩ twathiĩ gũkorwo tũkĩmũrĩka rũgano rwa mwanya mũno rwa Thuna Haya Ngogoyo, rũgano rwa mũtigairĩ Lawrence Ndũrũ wa Gathoni, ũrĩa waciarirwo 1940 agĩcoka akĩhurũka mwaka-inĩ wa 1986. Nĩ aciari yake nĩo Ng'ang'a wa Wawerũ ũndũ ũmwe na Gathoni. Arĩ na atumia 10 na nĩho mũtumia wa Lawrence Ndũrũ onekire nĩwe Annie Njeri Ndũrũ. Mũtigairĩ Lawrence Ndũrũ wa Gathoni atiga ciana 8, 2 igakua, agatiga na ciana 6. Mwana wa mbere agetwo Mary Gathoni, Janet Wambui, Stanley Njenga, James Ng'ang'a, Samuel Gĩchũhĩ, Josephat Kĩbirũ, Elias Wawerũ na Lucy Wanja. Ciana iria cihurũkĩte nĩ Samuel Gĩchũhĩ ũndũ ũmwe na Lucy Wanja. Mũtumia wake ũrĩa nĩ Annie Njeri Ndũrũ ahurũkire mwaka-inĩ wa 2018. Mũtigairĩ Lawrence Ndũrũ atigire ciana icio mwakĩigua ciana 6. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twenda tũmenye rũgano kĩhinyio rwa mũtigairĩ Lawrence Ndũrũ wa Gathoni. Aciarĩirwo kũ, arereirwo kũ, na nyingĩ aciari yake maumĩte kũ, na nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Tuĩka wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ thĩinĩ wa tabarĩra yoĩkaine ta Thuna cia Ngogoyo, tũkorwo tũkĩmenya rũgano rwa mwanya mũno rwa mũtigairĩ Lawrence Ndũrũ wa Gathoni. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Angĩkorwo nĩ rita rĩa mbere watuĩka wa kũnyitanĩra na ithuĩ, tuĩka wa gũ-subscribe nĩgetha twekĩra thinema o yothe ũgakoragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Angĩkorwo nĩ ũkenagio nĩ tabarĩra ĩno itũ ya Thuna cia Ngogoyo, tuĩka wa gũ-subscribe. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũgĩkorwo tũhete nene mũno ya auto-support, nĩgetha hingo ciothe tũgĩthiĩ gwetha story tũkamenyaga he mũndũ ũratũ-support. Ndaciarĩirwo gwitũ Ndeiya, kanyũmba-inĩ ka Rũthio, mũciĩ warĩ andũ karũĩ-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka irĩma, kũndũ kwarĩ na mũthanga ũtangĩrĩmĩka, ũtangĩrĩmĩka. Ndaciarĩirwo gwitũ Ndeiya, kanyũmba-inĩ ka Rũthio. Wĩ mũga mwĩroreri ngakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ twĩkũ? twĩ kũndũ gwĩtagwo Ndeiya. Na twoka gwĩka atĩa? Twoka gũcera kwa mũndũ wĩtagwo Lawrence Ndũrũ ũrĩa wahurũkire kahinda gatarĩ gathiangu. Nĩ mũkoretwo mũkĩyũria Lawrence Ndũrũ athire kũ? Kwĩna andũ matakoragwo moĩ Lawrence Ndũrũ nĩ akorirwo agĩtũtiga, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twagĩcera gũkũ kwao mũciĩ ũyũ wĩra haha ũguo, tũkorwo tũkĩmenya rũgano rwake ũrĩa ahanaga. Arĩ mũndũ ũtariĩ atĩa, na nyingĩ nyĩmbo ciake rĩ nĩikoragwo igĩteithia family, kana kuga atĩa? Nĩguo. Ĩni. Na nĩtũgũgĩkorwo tũkĩingĩra tũmaceracerie nĩguo magĩkorwo makĩmenya kana nĩkuo kana nĩtwakĩhĩtia njĩra. Yes. Thuna ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrathundũka gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, itũra rĩoĩkaine ta Ndeiya. Mũciĩ nĩ gũkũ kwa mũimiti Lawrence Ndũrũ wa Gathoni. Kĩo tũrenda tũingĩre gũkũ ũguo tũmenye ũrĩa Lawrence Ndũrũ ahanaga, ũnini-inĩ wake ahanaga atĩa, mũtungi wa nyĩmbo wake ahanaga atĩa, na nĩ arĩkũ magĩtigirwo kuma akĩhurũka. Tuĩka gũtwarana hamwe naniĩ nĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Na niĩ manjĩtaga Kate Infinity. Na tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa show ĩno, ririkana gũ-subscribe, hihinya kabatoni kau kandĩkĩtwo subscribe, nĩgetha ndũkahĩtũkwo nĩ thinema iria ciothe tũrĩkoragwo tũgĩkĩra. Ĩni. Nĩ mũrimũ we ũngĩtũraga thibitarĩ, tondũ tongi wa kũhana na irimũ rĩrĩa rĩa Nyambugi, tondũ tongi wa kũhana na irimũ rĩrĩa rĩa Nyambugi. Reke tũingĩre mũciĩ ũyũ tũkore harĩa magĩkorirwo magĩtigwo gũkũ. Hodi.
Toguo rakiona mwiroreri uhoro waku Mwega muno. Wega biũ. Gũkũ nĩkuo kwa Ndũrũ. Gũkũ nĩkuo kwa Mũthuri Lawrence Ndũrũ ũrĩa warĩ mũini. Mwĩ karibu sana. Asante. Twauga tũcere mwe gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tukorwo tũkĩmenya rũgano rwa mũndũ ti Lawrence Ndũrũ rũhana atĩa, ahurũkire mwaka ũrĩkũ na nyĩmbo ciake nĩ ikoragwo cigĩteithia bamĩrĩ ĩno. Gũkũ nĩkuo kwa Mũthuri Lawrence Ndũrũ. Na Mũthuri Lawrence Ndũrũ rĩ akuire back in 1986 na tũmũthikĩte haha mũciĩ-inĩ. Na ũhoro wa gũteithia family hĩndĩ ya Salimu nyĩmbo ciake nĩ ciatũteithagia, no thaa ici ndingĩhota kuga ũhoro wacio tondũ ndirĩ ndona ũteithio wacio. Nĩguo. Na we nũ kũrĩ Lawrence? Niĩ njĩtagwo Wambui wa Ndũrũ, ũguo Ndũrũ nĩ baba nĩ kĩhingana gĩkũ. My mamu nĩ erĩgĩte kũpaci, ũguo andigire gũkũ. Na njũria atĩrĩrĩ, Lawrence agĩũka kũhurũka warĩ na mĩaka ta igana ũguo? Lawrence agĩũka kũhurũka rĩ na mĩaka ta 5. Warĩ na kĩndũ mĩaka 5. Ndarĩ kairĩtu kanini, ũguo ndioĩ gĩkuũ nĩkĩ hĩndĩ ĩyo. No mamu wanyu aragĩpacire? Mamu arapacire mĩaka 10 mĩthiru. Tondũ kwĩna andũ matoĩ kana hihi nĩ erĩkia kũhurũka. My mamu arahurũkire mĩaka 10 mĩthiru. Nĩ twarĩ na mũthuri wĩtagwo CDM wa Kĩratũ, no we ndonete mũini tondũ hĩndĩ ĩyo Ndukamarũ nake arĩ thibitarĩ. Koguo kuma mamu wanyu ahurũka gũkũ nĩ ũrĩ wona mũini rĩngĩ? Aca ndirĩ ndona. Nĩkĩo twagĩcera gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmenya rũgano rũu. Mwĩ karibu. Asante. Thank you. Naeni nĩ mbegũ mwendwa ngĩthiĩ ngĩgũtiga, wĩro wa ngoro naguo ndũkinyaga, wĩro wa ngoro naguo ndũkinyaga. Nĩwonire ũngĩ mwendwa tondũ rĩu nĩ ndacoka, no nĩngũconoka na ngũiga thori maingĩ, no nĩngũconoka na ngũiga thori maingĩ. Twagĩcera gũkũ mwena wa Ndeiya kũmenya rũgano rwa mũini ti Lawrence Ndũrũ wa Gathoni. Toguo rakiona mũthenya wa ũmũthĩ twĩ na mũgeni tũkorwo tũkĩmũnyita ũgeni akorwo agĩtũgeithia atwĩre we nũ na mũndũ ti Lawrence Ndũrũ rĩ metainwo atĩa, kana nĩ amũĩ kana ndakĩmũĩ. Ũhoro waku? Kwega mũno. Ũgagĩtwo atĩa? Njĩtagwo Ng'ang'a wa Ndũrũ. Lawrence Ndũrũ nĩ baba. Mũndũ ti Lawrence Ndũrũ rĩ wĩ mwana wa kaigana? Warĩ mwana wa kaigana? Ndĩ mwana wa kerĩ gwake. Na mwarĩ igana thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu? 8. First born arĩ mwanake? Mwanake nĩ mwanake na arĩ ho nyoke nĩ haha Nyahururu. Mũndũ ti Lawrence ambĩrĩirie kũina we kũringana na ũrĩa baba wanyu ambĩrĩirie kũina rĩ? Ngũcia baba ambĩrĩirie kũina early 70s. 70s. Guo ngũcia rekondire rwĩmbo rwake rwa mbere. No ũgerie kũririkana rwĩmbo rwake rwa mbere hihi rwarĩ rũrĩkũ? Ndingĩhota kũririkana exactly rwarĩ rũrĩkũ tondũ nĩ nyingĩ hau ũguo na 70s ona ndiakĩũĩ. No ngũciria ndaciarirwo gwitũ Ndeiya, Jane Ndũkĩaite na Wanjikũ nĩ ahĩtĩte nyĩmbo ta icio ũguo. Kuma thayũ. Kwĩ nyĩmbo icio nĩ rũrĩkũ ũiguaga nĩ favourite yaku? Kwĩ nyĩmbo icio he rwĩmbo rwĩragwo ndaciarirwo Ndeiya, ngũcia kĩa Gweterũ, tikĩkĩrĩ nyingĩ no ndaciarirwo Ndeiya nĩ njiguaga rwĩ rwega mũno naniĩ o ta ũrĩa rwendetwo nĩ andũ aingĩ. Ũrwendeire kĩ? Nĩ rũheanaga karũgano kega ka mũtũrĩre wa mũndũ, na kena karũgano kega ka mũtũrĩre wa mũndũ nona rĩu ũkona mũini wa rwĩmbo rũu akĩrũina nĩ onete mũtũrĩre wa andũ aingĩ kana nĩ ateithia mũtũrĩre wa andũ aingĩ. Baba wanyu nĩ agĩũka ina nĩ amenyekana, inyuĩ mwĩta ciana cia legend rĩ mũiguaga atĩa? Rĩu mahinda macio rĩ twarĩ anini hanini na no tũkĩigua tũkenete
no riu nya kurigana kahinda karia twikire nake tukimenyaga ni kahinda atiari kanene muno Mwikanirie nake kahinda kaigana atia? Okay, riu waigua wambirie kuina 19 at the 70s na back in 1986 akipass. No no tumiaka tunini tu. Otherwise apasire gutiri mundu arikitie cukuru twari cukuru iothe. Ni uga agiuka gupass ri tutaririe gwathire atia hi? Well, no twari cukuru no ni njui ni either ni ari na accident na kigea na injury cia mutwe na gucia na hagira na kindu gitagwo internal bleeding ire tamenyekire na ihenya kaundu ka muthemba ta ucio. Na agoka kuhurukira ku ni aguthi thibitari ni akoma thibitari muno na final day ya koma Kenyatta agurukire Kenyatta thibitari. Ni akihuruka mathiko makuhana atia tondu akiri mundu ina igweta bururi-ini hindi iyo? Okay, mathiko tangikirika tono igo no miaka mingi ri mukitwo ni andu aingi muno aini othe mari ku mucii na andu othe itura na aratari kire na arata aingi kuma miena na miena makiri ku na mari aingi na ugu no uka guka kuona aini tondu aini no meruka na makiina hanini ni mwatiguo ni muthe nyimbo guguthia atia? Ni guthi na mbere na kuina kana guguthia atia? Gutu gutiri mundu athi na mbere na kuina of which riu music iyo ikihana ta aikara uguo ni kugere gusurvive uguo na muciari mukuru kumanya mundu akirikia cukuru urarikia cukuru akanyitirira mukuru mugatindika ucio ungi tuginya ndeka ya mwisho mundu wothe akorwo ni arikia cukuru githomo giake. No industry ya music riu kejuge atiri umwe itu rwathire student of it ni rarikia cukuru ndathire River Road zikia music so Kamaru City Sounds kunitwa ndagirie music kuu uguo twakimenyanire na ini acio na tukimenyana na ngamenya horo wa music hani no ndiathire ku record acha kana kuina no kwendia twandikendagia ku ndi mwandike. Na riria mukurikia gukorwo mugithika you are daddy kahinda kau kwina aini acio ni macokirie makinya na thutha kana mathirio guthia? Reke njuge atiri icio ya muthemba ucio ya aini ta gurubu no riu mundu ta muthuri ta Kamaru nitwaika no igua ndathi kwake studio niguo twaika tukinyita nake maundu maingi mahana ona in fact tukithondeka cassette imwe ya rio gwathondeka cassette ina ndacia riu gitu ndia kiendangi hanini gukire utu no hindi wira wari the muno ndekire kau ndari na impact yu. Nyimbo ni mwakiuma cassette nyimbo ici nyingi ntwaciona mundu gwitwo Salim. Okay, nyimbo cia Salim ri cia Salim no kumwita twamwitire tukimuriha agituhurira music iyo exactly that way soka tugithie indo turamukatu tuna kigia Wester na kigia tukiandika na agreement ya kuria royalty tuike no producer na distributor. Kaundu katathire ni ciekire uru. Koguo ni mwateithikire hindi no mundu gwitwo Salim riu hindi yo ngucire kuma na kuu mbere ndo uguo twahotire kuona mbeca cia music kana mukuru ahotire kuona mbeca cia music imutindika haria akinyitie muturire. Riu kumania na hau na mwakiuga nyimbo Salim na mwakiona kindu wi kuma hindi iyo ya Salim nginya thaa ici ri nyimbo ni ikoragwo ikimuteithia kuma hindi iyo gutire nyimbo ituteithagia kuma hindi iyo tondu okay hatiri ono mwani wa guku gwitu njirite ati kana hena undu wikitwo because kira twacirigie muno ri ya member of music copyright South of Kenya na ndiri hindi ateithagia mukuru anini uguka kora turoti ni twarihwo no kuma hau horo cio gucoka githaruka horo cio giko gikati na koguo ya mundu etagwo tia Same Macharia ene wari I think no wari administrator ko by then. Na hiyo ni miaka taigana kuma royalties mabia mage kwa kule ali horo ya miaka mingi ta 12 years ka kitu o more than koguo makire ma miaka 12 gutire kindu mukoretwo mukiona kumana na wini wa Gautire Fafa One Gautire
andå aya maroka gwĩka nyĩmbo ici cia baba wanyu remix matakũmũgwete rũtha rĩ mwĩiguaga atĩa? Okay, ndũngĩigua wega tondũ nĩwe aneka remix agathondeke mbeca na agĩthondeka mbeca nĩ akĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩandĩkanĩra ũrĩa arĩhaga royalty ya remix ĩyo agĩka. Toguo twekĩte na Salim na Kĩgia na rĩu tondũ matigĩkaga ũguo rĩu ndũngĩkĩigua wega no kona tondũ na macuri mangĩ gũcurĩkĩra mũtũrĩre waku rĩ bata gũtinda handũ hamwe mũno ũtukĩrĩrwo oro hau ũgagĩthiĩ gwĩka ũndũ ũngĩ of which watho ndũgĩtĩkĩrĩtie mũndũ akorwo agĩka atĩa akĩruta wĩra wa mũthemba ũcio. Nĩ ũrĩ wageria gũcokanĩrĩria nyĩmbo cia baba wanyu ũkageria gũciga handũ kana mwena ta YouTube ũguo woneka nĩ kũgeria kũmũhe kĩndũ? Okay, ndanageria na no gũcokanĩrĩria ũguo no tũtirĩ twaciĩkĩra media-inĩ ona ĩrĩkũ. Ndigũciga nĩ ciĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ wa gũkũ gwitũ handũ atingĩcikio atĩ cionage mbeca. Tũthiĩte mũno rĩ, tamba warĩrie mũndũ wĩ harĩa ũguo ũrĩa ũkoretwo agĩkĩra nyĩmbo cia baba wanyu atarĩ na rũtha. Rĩu no ndĩmwĩre mũno mahĩtia areka na no anyitwo nĩ cira na okay, rĩu tiga no kũrĩa gwenda cira rĩ no anyitwo nĩ cira no rĩngĩ ahũrwo baini nene ũguo korwo no aranĩrie na ũmwe ta niĩ kana acio angĩ ũrĩa ũngĩona no tũke tũiguithanie okorwo nĩcio ũrenda kũina rĩ tũkorwo na agreement ĩrĩa atĩrĩrĩ ũkũina na wathiĩ no. Koguo gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩirie gũka kũmuona akorwo gũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirie angĩũka tuone rĩ no mũkwaranĩria mũngĩiguana rĩ athiĩ na mbere mũkĩaga kũiguana rĩ no kĩugo yake atĩ na mũndũ ũgwĩtwo Lawrence ni he's a legend. Yeah, he's a legend. Na him being a legend nĩ tuonaga nyĩmbo ciake nĩ cirainwo na gwa kahinda gaka mũiguaga atĩa? Well, handũ ha okay no ũgĩtũkĩra handũ kuuga rwĩmbo rwa baba wanyu wakĩinwo na no ũkĩiguaga tondũ no wakĩigua thauti yake. No kona hihi andũ makũrora ũguo kana makoiga ũcio nĩ baba ũraina ũguo nĩ ũndũ mwega. Hihi gũkũ kwanyu rĩ he mũndũ wĩinaga? Gũkũ gwitũ gũtirĩ mũndũ wĩinaga no but my brother na mũkũrũ rĩ he kĩmwana gĩake gĩtagwo Alex. Alex nĩ kĩhũraga keyboard kanitha kĩu gĩkoragwo na Nyahururu kĩhũraga keyboard. Otherwise ndirĩ ona mũndũ ũngĩ ũgeretie no Alex nĩ ahũraga keyboard. Tume hau tũthiĩ nĩ twakĩhĩtũkĩra harĩa mũgũnda twakĩona nginya your mom nĩ agĩpacire. Ndeto ĩyo wamĩoire na njĩra ĩhana atĩa gũkorwo inyuĩ mwatigwo gũtirĩ baba ndĩrĩ mamu wanyu? Rĩu tondũ nĩ mũtũrĩre ndũngĩoya ũndũ mũhũthũ tondũ mũciari ũrĩa hakuhĩ nawe nĩwe mũcokanagĩrĩria nĩ aheaga mũndũ kiugo gĩake na mũciari kiugo kĩa mũciari nĩ kĩrĩ na ũritũ wake. No tondũ nĩ mũtũrĩre naguo rĩ gũkĩra Ngai we nĩwe mũciari ũguo angĩkorwo gĩkoma kwĩ Ngai kana gwakĩririkana kĩrĩa wanerwo gĩgagũteithia. Mamu wanyu nĩ ũguo tũkiugaga nĩ ahurũka, kwĩna aini hihi magĩkorirwo magĩũka mathiko? Ndio aini mahurũka araugire rĩu 2018 na kũrĩ marĩ ũkuo ta CDM Karatu ndarikana arĩ kuo na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Mũthee Kamarũ mũrwaru nake ndeka de facto matigania na maitũ na 1 month. No nĩ makĩaranagĩria na thimũ ũyũ gwake mũrwaru no gwake mũrwaru. Nĩ ciugo irĩkũ ũngĩenda kwĩra mwĩroreri wĩ harĩa ũguo? Mwĩroreri nĩngĩenda kũmwĩra tarĩ ũrũkoniĩ kĩ-music kana ũhoro wĩgiĩ music? Music mũrori ingĩenda kũmwĩra music nĩ njega na tondũ nĩ njũĩ Akenya nĩ mendete music. Wega mũno onokorwo nĩ music ũgakorwo ũkĩhũthĩra music ĩrĩa ũrutĩte through njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha mũini ũcio nake ũkinyĩte rwĩmbo rũu agateithĩka kana akahota kũrera bamĩrĩ yake tondũ mũgũnda wa mũini nĩ rwĩmbo nĩguo arĩa kana nĩyo ng'ombe yake ĩrĩa agĩkama. Ũguo ũngĩkorwo no ũhote kũgera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha mũini ũcio nake akona ciringi yake rĩ
niĩ ngona ũndũ ũcio tarĩ ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru. Nĩguo. Na tukiuga nĩ gũkĩrĩkĩrĩria nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩraha ga gũciarĩrwo nĩ mũndũ ti mũthuri Lawrence Ndũrũ, mawega merĩ kana tũũndũ tũrĩa ũngĩraha? Well, niĩ no njuge no ndĩrehe tondũ mũciari agũciarĩte na agakũra na ũgakinya hau ũkinyĩte rĩ, kamba ũkamũcokeria ngatho we mũciari. Na rĩu ndũĩ ndirĩ no ngĩtiga ũcio mam Annie Njeri, amwĩtagwo Annie Njeri, kaikio mũthuri wĩtwo Lawrence Ndũrũ. Magĩciarĩra na magĩtũra twĩ 8 na kuuma gũtirĩ mũndũ nĩ mapacĩte no gũtirĩ mapacĩte marĩa andũ agima onao. Ndona rĩu jukumu nĩ jukumu nene. Thĩinĩ wa naguo rwĩmbo nĩ thĩinĩ wa andũ aingĩ monaga tarĩ raha no niĩ nĩ njũĩ warĩ wĩra tondũ nĩguo ũtũrerete. Na hihi ũngĩkorwo gwĩ kanyamũ Ndũrũ arĩ nako atigire nĩ ũndũ wa rwĩmbo na noko tũgĩtũrĩte na noko gaturĩte gatũnyitĩrĩire. In fact rĩu na tarĩu music ta ĩyo taici tũrarekondire na mũndũ wĩtwo Salim rĩ, nake the other day na no cirakĩona kĩndũ. Ũguo nĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩ. Na njũria atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩyumĩria ende gwĩka covers, no mwĩtĩkĩre kaũndũ ta kau rĩngĩ? Toguo Salim ekĩte? Rĩu ekũringana na mũndũ ũcio agĩũke tũikare thĩ nake twaranĩrie merĩ tũkwarania nake rĩ, gĩtigo gĩtũma tũmeka nĩ twa agree kũringana na kĩrĩa tondũ na ndigona gũkĩritũ hai no ndigĩ music ĩrĩa nĩ ya family ndingĩmatuĩra no ndikuona ta he mũndũ tondũ ndĩkĩ muoyo thĩ ũngĩkorwo na ũritũ ũcio wa gũkĩria kaũndũ ta kau angĩkorwo nĩ kaũndũ gegũkĩrehe mbeca geke atĩa. Hihi rĩ baba wanyu rĩ arĩ mũndũ ũtariĩ atĩa kũrithĩti na ciana ciake, arĩ mũndũ ũtariĩ atĩa? Reke njuge baba witũ tondũ rĩu tũtũ tũngĩ twarĩ tũnina nini rĩ, nĩ mũndũ warĩ mataro na nĩ mũndũ mũngĩikarire thĩ nake mamu wanyu athiĩ toro akome mũikare thĩ ta mathaa matatũ au akĩmũhe tũrũgano tũingĩ. Nĩ nyendete ũhoro wa Biblia, Old Testament, ũhoro wa Moses, ũhoro wa Abraham, ũhoro wa Jacob, Isaac, nyendete mũno kuona tũu twa Bible, Old Testament. Na rĩu maũndũ ma mũtũrĩre. Nĩ amũinagĩra? Well, nĩ ainaga tondũ na maita maingĩ rĩ nyĩmbo nyingĩ rĩ acithondekagĩra mũciĩ. Arĩ na tape recorder yake na gita yake hau na all those things rĩu akarekondi akĩandĩkaga finally rĩu nĩ wega nĩ gũthiĩ ka practice na Nairobi. Eharĩrĩirie. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũtangĩriganĩrwo karĩa baba wanyu agwĩkire? Ũroria anjĩkire mũthenya ũmwe kana kaũndũ wekirwo wĩ mũnini nginya ũmũthĩ ugaga? Kaũndũ anjĩkire kega kana koru no twambie na kega tũcoke tũringie na koru. Koru ko ngũcaragia no nĩ kwa in fact mũthenya baba ahũrĩte rĩmwe tu na nĩ thaa twathũkĩte na my brother. Ona ndarĩ ahũra my brother hĩndĩ ũcio mũkũrũ nani mũndũ wa dispense andũ maitũ no mea no makakĩana dispense no baba ũhoro wa mbara no rĩmwe tu twathũkĩtie thaa na no wakĩhũrwo mahĩtia mwa ona ithuĩ no kũgera twagerera nĩ thaa na ndiakĩrĩ nyoneki tukĩmĩkatĩ. No rĩu niĩ maũndũ marĩa ndirikanaga nĩ ta niĩ nĩ nyendete kũrĩithia mũno ng'ombe na hĩndĩ twakoretwo gũtirĩ na ng'ombe mũciĩ. Rĩu ndathiaga ngona o rĩmwe ta ingĩinũka mũciĩ kore kwĩ ng'ombe nũ ũngĩkorwo arehete baba na ndathire mũthenya ũmwe ngora kwĩ ng'ombe ũguo nĩ ndakenire na ndekũgũrĩte nĩ ngũrehe ng'ombe kana nĩ ngũgũra ng'ombe. Rĩu nĩ marĩkania na maitũ akora kiuma cukuru akora kwĩ ng'ombe. Rĩu ndakenire mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩendete ng'ombe na ũmũthĩ ũyũ nĩndĩithagia. Mũndũ ũgwĩtwo Wambũi atwĩra we atigirwo e kairĩtu kanini ka mĩaka 5 na akorwo agĩtwĩra ndoĩ hĩndĩ ĩyo gĩkuũ nĩ kuga atĩa. No mũkorwo nĩ mwamũganagĩra tũ story twa baba wanyu at least onake ahote gũkorwo akĩmũmenya wega? No nginya ũmũganĩre tũ story tũu ciana ta rĩu Wambũi hena ũngĩ hena mwanake ũngĩ thutha wa Wambũi. Ndũĩ no ũmaheire ũhoro wa baba wao
in fact ono cio ngi munena nene hanini tagiriri munena nene we mbere ya wambu na ngiririkana horo wa baba wa wega ino tukimahe akaruka na ringi magakena muno ta riu ukoni ta tuna get together mundu tutuko tukiaria magakena muno nĩ atĩa ũngĩenda mwĩroreri agũteithĩrĩrie igũrũ rĩgiĩ nyĩmbo ici cia baba wanyu? Rĩu nyĩmbo icio nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩhota gũciĩkĩra handũ mangĩhota gũciĩka atĩrĩ agacithikagĩrĩria nĩgetha nacio igakĩgeria kũpromote wĩra ũcio arĩa angĩciona already hatia tũciĩkĩrĩte no tũgĩthiĩ guo tũciĩkĩre. Koguo wĩna kĩrĩa ndĩna mwĩhoko no tũgũciĩkĩra mũthenya ũmwe hĩndĩ ũciĩkĩire hau rĩ no ndikere muno agagĩcithikagĩria nĩgetha na igakĩona ciringi tona kenda nĩ aracithikĩra tondũ nĩ aciendete na ino horo magĩra mũtarĩria nĩ na mataro maingĩ mũno mega. Tukĩrĩkĩrĩria rĩu kĩa mũico biũ ciugo ciaku cia mũthia? Ciugo ciakwa cia mũthia no njuge nĩ mwaka wega tondũ ndirakorwo hena andũ angĩ maroka kaũndũ ta kau ũguo na rĩu gagĩũkĩte gakĩhonjwo na no ngĩigua wega tondũ rĩrĩ nĩ mũkaga kũu nĩ ũndũ wa Lawrence Ndũrũ. Lawrence Ndũrũ nĩ baba na no ngĩigua wega nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio tondũ hena gĩtũmi kĩu gĩtikĩrĩ o kĩega. Mwĩroreri toguo wakĩigua mũthenya wa ũmũthĩ tuma na mũriũ wa Lawrence Ndũrũ wa Gathoni. Mwakĩiguĩra ũhoro mwakĩiguĩra ndeto ya thuna cia Ngogoyo. Ĩno nĩyo thuna ĩrĩa twakorirwo tũgĩtigĩrwo nĩ mũndũ ti Lawrence Ndũrũ wa Gathoni. Na nĩ mwakĩigua nyĩmbo nĩ tũgũkorwo tũgĩciĩkĩra harĩ mwena wa YouTube. Tũgũkorwo tũkĩmateithĩrĩria ũrĩa magũkorwo makĩhingũra channel yao ya YouTube nĩgetha makoragwo onao magĩkorwo magĩteithĩka na ũini wa baba wao. Ndagũthaitha Jeni tondũ nĩ ndĩraiguire nĩũrendaga kwĩita igũrũ rĩakwa ndaigua ũracurũria mũgumo igũrũ na mũnyaka nĩ ũndũ nĩ mĩhio woi Jeni woi Jeni ndũkeite ũrĩ wakwa matũnaya. Nĩtumire hau twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya harĩa mũthuri ti Lawrence Ndũrũ wa Gathoni harĩa akorirwo akĩhurũkio mwaka-inĩ wa 1986 na harĩa mũtumia wake akorirwo akĩhurũkio nake mwaka-inĩ wa 2018. Na ciana ciao igĩrĩ ũrĩa nĩ Samuel Gĩchũhĩ ũndũ ũmwe na Lucy Wanja arĩa makometio handũ hamwe harĩa mũgũnda ũyũ wĩna tũburi tũna. Wa mbere nĩ harĩa Lawrence Ndũrũ akoretwo athikĩtwo, ga kerĩ nĩ harĩa mũtumia wake athikĩtwo, ga gatatũ nĩ ciana ciake ũrĩa nĩ Samuel Gĩchũhĩ na ga kana nĩ ka mwana wake wa mũirĩtu ũrĩa nĩ Lucy Wanja. No toguo ũrakĩona mwĩroreri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ haha tũrĩ mwena ũyũ wakwa wa ũrĩo nĩho mũthuri ti Lawrence Ndũrũ wa Gathoni akorirwo akĩhurũkio. Ahurũkio mwaka ũrĩkũ? Ndũrũ wa Gathoni ahurũkirio mwaka wa 1986. 1986. Kuma 1986 nginya thaa icio ndiramenya nĩ mĩaka igana ũguo. Andũ a mathabu nĩ mũkorwo mũgĩtũteithĩrĩria. Nĩ mũrona handũ haha kuma rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Ndũrũ atũtigire haha nĩho akorirwo akĩhurũkio na nĩwona ti handũ hena mbica njega. Koguo niĩ no ngwĩhoe we wĩ hau we mwĩroreri, we wĩ hau angĩkorwo nyĩmbo cia Ndũrũ nĩ cia kũrathimaga, nĩ cia gũteithagia, icio cia mataro nĩ cia kũrathimaga ngoro, nĩ njũĩ haha ũguo no tũkorwo tũgĩka kaũndũ kamwe kega mũno na nĩgetha mũthuri ũyũ akome aigue mũkenu mũno. Naguo mwena ũyũ ũngĩ naguo ndĩrona twĩna kaburi ĩngĩ, nao no ũgerie gũtwĩra nayo nĩ yao. Nayo kaburi ĩno nĩ ya maitũ Njeri, ndagĩtagwo Njeri wa Ndũrũ tondũ nĩwe warĩ mũtumia wa Ndũrũ. Nĩguo. Nake arahurũkire 2018 nĩguo tũramũhurũkirie hau. Ũyũ nĩguo mũciĩ wa Lawrence Ndũrũ na mũtumia wake. Mwena ũyũ nĩ mũthuri, mwena ũyũ ũngĩ nĩ mũtumia. Rĩu mũciĩ ũyũ matigĩtwo matarĩ aciari ao, na nĩkĩo twagĩũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmagiria maithori na tũkorwo tũkĩeheria
mbica ĩno mũrakĩona nĩ njũĩ heroreri yakwa Athuna cia Ngogoyo nĩ mũkorwo mũgĩka maũndũ o ta ũrĩa mwĩkaga kũrĩa kũngĩ. Hena andũ makorwo makĩyũria atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩyo ya uga nĩ 1986 nginya thaa ici mũtharaba ũyũ ũkoretwo atĩa ũtarĩ warika? Mũtharaba ũyũ rĩ, ona wona mbĩrĩra ĩno ĩtarĩ nĩmĩre, mũtharaba ũyũ nĩ tũgeragia kũrĩa ĩyo tondũ nĩ kũndũ kũingĩ andũ manathikwo na gũtigie na kaburi gacoka gakaraganio. No ngwĩciria ndikwenda kuga no mũtharaba ũcio ngwĩciria nĩ warĩ mũtharaba wa goro tondũ nginya thaa ici rĩ mũtharaba ũcio ndũrĩ wathũka. Kuma 86? From 1986. Okay. Sawa. Ũyũ nĩ bro. Ũrĩa nĩ mũthee. Ũrĩa nĩ yakwa ndona hau. Ona ndĩna kairĩtu kanene kangi. Ngiumĩra gũkũ ũguo mĩtambo-inĩ ngagĩtwo Wandũ wa hau wa Mwangi, nake mwerekeri witũ agĩtwo Joe the big boss kuma kũrĩa mwena wa Empire TV. Naguo mwena ũrĩa ũngĩ twĩna Kate Infinity, na ngũcokerie ngatho nĩ gũtũnyita ũgeni tondũ ti kũndũ kũingĩ tũthiaga tũkanyitwo ũgeni, ona ningĩ gũkorwo ũgĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ nĩguo tũkorwo tũkĩririkana mũndũ gwĩtwo Lawrence, tondũ ona mũndũ atũtigĩte maciaro mau akoragwo atũtigĩire nĩmo makoragwo gĩkĩririkano, na koguo nĩkĩo tũkĩte tũkorwo tũkĩririkana mũndũ gwĩtwo Lawrence na tũkorwo tũkĩana rũgano rwake, tondũ mahinda no marathiĩ kwĩna new generations andũ matamũĩ no nĩ maraigua nyĩmbo ciake, koguo nĩ thengiũ mũno na nĩ twakena. Karibu sana. Asante. Aya, kati ngiumĩra gũkũ ũguo mĩtambo-inĩ ngagĩtwo Wandũ wa hau wa Mwangi, nake mwerekeri witũ agĩtwo Joe the big boss kuma kũrĩa mwena wa Empire TV. Naguo mwena ũrĩa ũngĩ twĩna Kate Infinity, na ngũcokerie ngatho nĩ gũtũnyita ũgeni tondũ ti kũndũ kũingĩ tũthiaga tũkanyitwo ũgeni, ona ningĩ gũkorwo ũgĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ nĩguo tũkorwo tũkĩririkana mũndũ gwĩtwo Lawrence, tondũ ona mũndũ atũtigĩte maciaro mau akoragwo atũtigĩire nĩmo makoragwo gĩkĩririkano, na koguo nĩkĩo tũkĩte tũkorwo tũkĩririkana mũndũ gwĩtwo Lawrence na tũkorwo tũkĩana rũgano rwake, tondũ mahinda no marathiĩ kwĩna new generations andũ matamũĩ no nĩ maraigua nyĩmbo ciake, koguo nĩ thengiũ mũno na nĩ twakena. Karibu sana. Asante. aya onene athiĩ na nĩ aturũkia ũmwĩroreire ngamĩra wendete nĩ athiĩ, onene athiĩ na nĩ aturũkia ũmwĩroreire ngamĩra wendete nĩ athiĩ, gũtindaga ũkiuga ũrĩa mwendete ta kĩgwa kĩa mũirũ gĩagĩgũtiga nĩ athiĩ, gũtindaga ũkiuga ũrĩa mwendete ta kĩgwa kĩa mũirũ gĩagĩgũtiga nĩ athiĩ. na hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Athuna cia Ngogoyo iria tũkũroraga rũgano rwa mũtigairĩ Lawrence Ndũrũ wa Gathoni kuma akĩhurũka nginya gwa thaa ici nĩ makĩria ma mĩaka 36, na rĩu nĩruo rũgano rwake rwa Lawrence Ndũrũ wa Gathoni, na icio twakorwo tũkĩaranĩria nao icio nĩcio ciana iria cia Lawrence Ndũrũ wa Gathoni iria citigĩtwo kwao mũciĩ. Nyingĩ kiumĩra mĩtambo-inĩ ngagĩtwo Wandũ wa Mwangi. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda twĩrĩgane.